kũgĩkinyanĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 nĩmahĩtũkio nĩ mbunge ya gĩbũrũri. Akenya magũthio na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na makĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ngirigaca, waki-inĩ wa nyũmba na ũkuui-inĩ. Watho ũyũ wa kĩgĩna ũrendekithia kũhũra igoti rĩa VAT kũrĩ indo iria ihũthĩkaga gũthondeka ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũũ nĩ kuuga atĩ mathogora ma ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekuongerereka, ũndũ ũrĩa ũkwambatĩria thogora wa kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa Akenya makoretwo magĩkaya. In real terms, this means that the cost of healthcare, food, clean energy and transportation is likely to skyrocket, placing the greatest burden on low-income households. Patients who depend on medication for chronic conditions may find their treatments increasingly expensive. Indo ingĩ ikwambatĩra mathogora wona watho ũyũ wahĩtũka nĩ hamwe na irio cia mahiũ, macini iria ihũthĩkaga kũrĩma o hamwe na icunguruma ciacio, ũndũ ũrĩa ũkwambatĩria mathogora ma irio oro hamwe na thogora wa mũtũrĩre. Taxing climate smart technologies like solar panels, electric vehicles, lithium-ion batteries and clean cooking stoves directly undermines Kenya's environmental and climate resilience goals. Ngari, mbathi na mĩithikiri ya thitima, sora na betiri onacio nĩ ikuongererwo magoti, ũndũ ũrĩa ũkwambatia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. Ahũri a biacara onao nĩ mekũhutio, kuona watho ũyũ ũrahe rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ hinya wa gũkorwo na ũhoro wa thiri wa mũhũri wa biacara na biacara yake. Kwa mũhiano, arĩ ithabu na ndũmĩrĩri ciothe cia M-Pesa na bengi we mwene atekũmenya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa gatiba ga bũrũri, kuona ũhoro ũyũ no ũhũthĩke ũru ũngĩnyitwo nĩ tũrĩa nĩme o thirikari-inĩ. First, this amendment will grant the Kenya Revenue Authority unchecked surveillance powers and unfettered access to our personal information, violating the constitutional right to privacy under Article 31. Igũrũ wa ũguo mendekithia maya monekete kũguna itonga nini cia bũrũri mũgarũ na namba nene ya Akenya arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ na gĩa gatagatĩ. Mendekithia maya magĩũka kũguna arĩa mena mbeca na kũmehereria igoti hatarĩ na ũtaũku o wothe wa wona itonga ici ciehererio magoti. Akenya makũgunĩka atĩa? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.